Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura nene ya munĩko ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria kura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, ngavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ athĩte honge cia kũrũa na mĩtino na mogwati gũthũrima ndemu ciothe iria irĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩguo kũrekereria maĩ iria ironeka ta cingiuna. Nĩ heanĩte instructions kũrĩ department ciakwa kana honge ciakwa, honge ya maĩ na honge ya ũrĩmi, nĩ ũndũ wa ndemu iria ciothe irĩ Nyĩrĩ ciĩkwo inspection nĩgetha kũngĩoneka kũrĩ ĩroneka ta ĩngiuna tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Na koguo nĩ ngũria raia o kũhĩtũkĩra 1549 ĩyo namba ĩyo no ũhũre ũngĩkorwo nĩ ũkuona kũndũ kũrenda kũhĩtana ndemu rĩngĩ ĩroneka ta ĩkuna na ĩcoke gũthũkia bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria namba ĩrĩa mũingĩ ũngĩhũra hĩndĩ ya mĩtino na mogwati, Kahiga augĩte kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya icigo iria cigũkorwo na mbura nene. Na koguo nĩ tũkwenda kũria arĩa othe maikaraga kũndũ moĩ nĩ kũgĩa mmonyoko wa udongo kana tĩri nĩ ũthiaga ta kũndũ twĩrĩgĩte Kĩandũ na kũrĩa Agũthigaki nĩ twĩrĩgĩte Mũkũrwe-inĩ na kũrĩa kũngĩ ona kũu Gura mũraigua maĩ marokire na marakua andũ. Nĩ tũkwenda gũthaithana andũ meharĩrie tene na matigathiĩ kũmemania na mbura. Wona nĩ kũrahĩtana andũ arĩa marĩ kĩanda nĩ mathiĩ rũgongo na kwambĩrĩria gwĩcirio maũndũ mau. Mbura ĩno no ĩhutĩtie kambuni ya maĩ ya Nyawasco kuona ĩtahĩro-inĩ rĩao rĩa maĩ nĩ rĩragĩa tĩri na gũtũma maĩ magĩe na munju. Nĩ tũkoretwo na thĩna wa gũkorwo mbura yaneneha maĩ nĩ mokaga makuĩte ngarũro yothe ya tĩri na indo ta icio, icio twĩtaga turbidity. Na turbidity kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ nĩ yongagĩrĩra rangi harĩ maĩ na kwehutia rangi ũcio nĩguo andũ makorwo makĩnyua, ĩyo nĩ gharama ĩkoragwo ĩrĩ itũ. Na wĩra witũ wa World Water Day nĩ kũ sensitize customers na arĩa me rũgongo rũu kũhakikisha matinarĩma hakuhĩ na rũĩ na gũ conserve ithaka citũ nĩguo ikahota gũcunga maĩ macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.